Tauni ya Kagumo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya Gatagati nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ĩndĩ ciĩko cia ũici ikoretwo ikĩongereka na kũrehe wagagu kũrĩ mũingĩ. Kũringana na aikari aya, kũrĩ na ikundi cia nyanake icokete taũni-inĩ ĩno kũmagagia kũrĩa nduka ciao irabunjwo mathaa-inĩ ma ũtukũ na makĩroka rũcinĩ marakora indo ciao ciyĩtwo. Biacara nĩ ikoretwo ikĩhingwo tene nĩ ũndũ mũndũ nĩ arĩigua kanyamũ karĩa athũkũma rũcinĩ kana karĩa watindwo agĩthũkũma. At the end of the day ũngĩkorwo ũgũkĩthũkũma ũcoke ũcuno, mũndũ akebanga kũbingo tene nĩgetha ainũke akĩonaga. Aĩkorwo nĩ thaburia ndũngĩtiga nja ũgakora thaburia yaku nĩ ũmĩkorire, ona mwana waku mũnini kuga nĩ ũkũmũtũma nja nĩ ũrigwo ũkĩbinyĩrĩrĩka mũno. Ona mĩciĩ-inĩ gũtirĩ kĩndũ maratiga nja, kuona ona mĩtũngi ya ngasi ĩkoretwo ĩkĩiywo na gũcoka kwendio. Mũndũ ararigĩrĩra maĩ mangima akiuga agĩre nyeni thoko, arakora maĩ mangima nĩ mateng'ũrirwe na meko nĩ thirwe nayo. Kila kitu Puroti aba turekara bakube na gĩcagi, meko tũtiranogokua na meko irakuo gũkuo tũtiramenya atĩrĩrĩ karĩ thoko ĩrĩ kwĩno yũkĩte ĩbakube ĩratũma ciana citũ ibũthĩrwe na gũka gũkua meko. Aikari aya marekwĩra arĩa maratabania ciĩko ici nĩ nyanake nĩguo mone mbeca cia kũgũra ndawa cia kũrebia, amu thũgũrĩ ĩno nĩ yongerekete na gĩkĩro kĩnene mwena ũyũ. Nĩ kwa andũ gũkũ tũingatire o tene no mĩingatirwo nĩ community nĩ ũndũ mĩtugo yao nĩ yareganire gũikana na andũ magũtwo gũtĩboteka ndaka nyũmba ĩthiga nduĩke kũ mũndũ ũrĩgĩraga mbeca ndagũra ng'ombe ya gũkama ĩrauma rita 10 gũtuĩka atĩ rita 5 nĩ ngũnengera mũndũ o ũguo mbũrĩ na nĩ ndĩratuĩra no mũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ aratuĩra. Andũ acio twamĩingatire nĩ mathire na makĩthio kĩimana no thaa ici nĩ mambire gũcoka ũmwe kwa ũmwe rĩu kĩndũ andũ 10 nĩ macoku. Nĩ mokĩrĩire maabitha borithi ceceni-inĩ ya Kagumo makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao, kuona ona mahũra riboti gũtirĩ makinya maratacũkio na nginyagia kwĩrwo kũrekererio na thengia wa gũkorwo na ũira. Tondũ gũtĩbotekanio ndinde gwĩra gũkũ gwakwa hacũra kũhaco njoke niyo kĩndũ gĩa meko yakwa yũke rutwe njoke menye mwĩi ona njiarĩte ũguo ndĩrwo mũciari rĩu nĩ njugĩte ciigana nĩ ciigana borithi mũmenye bara mũrĩ mũkagĩraga Simba na Land Rover yanyu rĩu ĩkathia gĩkĩnungaga choma. Rĩu mũthenya ũyũ thigari irokire bara kũrĩĩtwo kanitha ciacũthio gũtirĩ ũndũ wala ciekire ũndũ mũnene tũiuga atĩ mũnene ithuĩ nĩ twekire ũndũ mũnene tondũ nĩ twanyiitire mũici ũmwe ũtukũ ũcio na tũkĩmũtwara no mũthenya atwarirwo igoti-inĩ. Rĩu mehĩtĩte kuoya watho moko-inĩ na kũng'ethanĩra na ekinaĩ aya kumana na hathara ĩrĩa mamatũngĩtie, amu nginya atumia thoko-inĩ indo ciao iraiywo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri.